nĩ mohoro na njĩra ndaya. Wakiri Tata Mwita eguthii na mbere kuhingirwo thiku ingi 14 uthuthuria wa wikinayo ugithia na mbere. Ministry ya barabara kwendekithia yongererwo kigina na mutongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo kurekereria ndũmĩrĩri ya mutabarĩre wa bũrũri bunge-inĩ. Kwa sababu sasa uchumi anapotukwenda twenda miogori wale 250 ndio about 150 kurenda bokine chingegana just give us time ni ndio turonire siana ile tuwe nacio ni siana joge muno ni siana ile na uge mwingi muno na irenda kumenya maundu maiko andu hare na abori we kuona ero rale ya biashara sikuru ukani osoro wa siana cia ICD ile we kuona twende murona ga murwaru akuitwo gukona kata ukinya thibitari okorwo ni mundu ta mukuya pete ukona ta ngiyukira bara ni bari kamana Ari ithatũ cia rũcinĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Kayũ FM amũkĩra ngeithi kuma metha-inĩ ya mohoro ũkinyamũkĩra mĩtambo-inĩ ya 91.0 na mũtambo-inĩ wa 103.3 ceceni-inĩ ya Kayũ ũtungata kũrĩ we ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Wanjikũ wa Muthoni. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ sekta ya waki wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ yendekithĩtie kuongererwo kĩgĩna bajeti-inĩ ya mwaka wa 2026 nginyagia mwaka wa 2027. Atongoria sekta-inĩ ĩno marauga gũkuongererio gwa kĩgĩna sekta-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie kwaga kwa njĩra cia gũkinyanĩria waki wa barabara cia bata thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ ũgĩũka rĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia ũkinyanĩria wa waki wa barabara iria nĩ cia ikĩro cia igũrũ ihinda-inĩ rĩu magatetia na njĩra nene ũrĩhia wa barabara iria irakwo. But what is allocated in our sector this coming in financial year is about 158 billion. A road that may require 40 million gets an allocation of only 2 million. So it is thinly spread, and you may find that even when it comes to gravel, we only gravel certain sections. If we are to develop as we want to develop, we must embrace the structure of PPP. We must embrace the development of infrastructure projects using private sector funds, and we must also embrace the infrastructure fund that His Excellency is trying and has asked us to embrace. Looking at the 10,000 kilometers that we are talking about, the 10,000 megawatts that we are talking about, all that cannot be done using the normal government balance sheet. Wakiri Tata Mwita eguthii na mbere kuhingirwo kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 14. Ũndũ ũyũ ũgĩũka thutha wa igoti rĩeka wa kũruta watho wa wakiri ũyũ kũhingĩrwo thikũ icio ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania Gideon Kaige augĩte kũrĩ na bata wa ũthuthuria mbaraginya gũtabanio na ũrĩa ũira ũneanwo kũrĩ igoti mũira Mwita aheanĩte ihoya rĩake mbere ya igoti. Wakiri Mwita agũmĩirwo nĩ mahĩtia mana marĩa marathiĩ mũgarũ na watho wa kũhĩtana na wĩkinaĩ marĩa nĩ hamwe na kũheana ũteithio kũnyitĩrĩra na kũgathĩka kĩgĩna kũrĩ ikundi cia wĩkinaĩ. Mwita aikirio ngono arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha tarĩki 14 mweri ũyũ na agĩcoka gũthamĩrio gũkũ Nairobi. Mwena wa thitango ũkiuga Mwita akoretwo gĩkundi-inĩ kĩmwe mwena wa gĩcũa-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo arĩ kĩa wĩkinaĩ na gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ megimainiĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kwa ihinda kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kwa ihinda ũrĩa nĩ seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga nĩareganĩte na riboti cia atĩ kũrĩ na gĩũkano kĩama-inĩ kĩu. Oburu nĩarutĩte mũkana kũrĩ mũmemba wa kĩama kĩu ũngĩkorwo na matanya
makure jetukano ihinda-inĩ rĩu akauga kĩama kĩu gĩgũthiĩ na mbere gwĩkara ũtongoria-inĩ wa thirikari ya ũrũmwe na kuga ndangĩrorera jetukano ikĩyumĩria. Nĩ makĩria ya ũguo orĩtie mũingĩ wa Nyanza onaguo gwĩkara ũrĩ hamwe nĩguo ũkahota gwĩtetera hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. That arrangement was made to benefit the people, membership of the ODM. And therefore, as we proceed forward, we are going to negotiate serious and make sure that our people get their fair share of the national cake. We are not going to be ignored anymore. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imagination, I'm telling them that those are very, very fertile imagination. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo kũrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa bũrũri wĩikaire, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkũrekereria ciikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mĩaraho. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ruto ĩgũkorwo ĩrĩ ya 13 na mũthenya wa ũmũthĩ atanyĩtwo gũtarĩria marĩa makinyanĩirio rungu rwa ũtongoria wake kuma mwaka wa 2022 nginyagia rĩu. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ngarama ya ũtũũro, rugarĩ wa kĩũteti ũgathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, mũingĩ ũgateta kuumana na kwagũka wa sekta ngũrani iria nĩ hamwe na gĩthomo na sekta ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mangĩ. Thengia ya mathĩna maya gũkorwo magũmĩire a Kenya, Ruto nĩ akoretwo akĩranĩra gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wakũra na gĩkĩro kĩnene tũngĩgakinya mwaka wa 2020 kana mwaka wa 2055. Kũrĩ na Kenya erĩ marĩ moko-inĩ ma thirikari ya Tanzania arĩa mahingĩirwo kuumana na gĩthagathago kĩa thutha wa ithurano bũrũri-inĩ ũcio mweri mũthiru. Akĩaria mbere ya mbunge ya gĩbũrũri, minista wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi augĩte Akenya acio angĩ marĩkĩtio ngono nĩ thirikari ya Tanzania nĩ marĩkĩtie kũrekererio thutha wa thirikari kũingĩrĩra. Mudavadi augĩte njĩra ngũrani nĩ ireyũkirio nĩguo gũtigĩrĩra ona erĩ acio nĩ mekũrekererio, na akaregana na riboti cia atĩ kũrĩ na Akenya manyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio. The Kenya High Commission, with the support from Sky Schools, conducted visits to government hospital mortuaries in Dar es Salaam to trace and identify the remains of Mr. Ogutu. However, these efforts have so far been unsuccessful. There were no reported cases of missing Kenyan nationals following the unrest associated with the general elections in the United Republic of Tanzania. However, the mission received reports of several Kenyans who had been arrested following the intervention by the government of Kenya through the High Commission. All but 2 of the detained Kenyans have since been released. The remaining 2 individuals are Mr. Samuel Kagila and Stephen Dungu Kimani, who are currently held at Arusha Central Police Station. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Embu, mĩhang'o ya oro mũthenya mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo ĩkoretwo igĩtherera kuumana na kambĩini iria ikoretwo igĩtabanio, ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũcũngĩrĩria MCAs gũkorwo magĩtĩra ciikaro. MCA wa Rũgũrũ Gandũri Harrison Muturi niwe ũrekereirie riboti ĩno akiuga MCAs acio makoretwo magĩcũngĩrĩria kũrũgamio kwa ndereti na kuga ũndũ ũcio nĩ ũraiga mbunge ĩyo hatĩka-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo endekithĩtie kũrutwo kwa watho wa MCAs 30 kũnyita itemi ciikaro-inĩ cia mbunge ĩyo gũtarĩ na gũtĩĩrio. Thukuru wa gĩbũrũri wa kothi cia moko wa Michuki National Polytechnic nĩ ũrĩkĩtie gwĩkanĩra ngirimiti na thukuru wa kothi cia moko wa Moscow Polytechnic University ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Russia, kũrĩa arutwo a Michuki marĩthomithagio rũthiomi rwa Russia kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Ngirimiti ĩno ĩkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Pathway to Russia. Mwandĩkitwo wa Moro Amos Jene na riboti ĩno.
Kanino gatagati-inĩ ga thukuru wa Michuki National Polytechnic na thukuru wa Moscow Polytechnic University ũrĩa arutwo magĩthomithagio rũthiomi rwa Russia ta ũrĩa mwarimũ mũnene wa Michuki Polytechnic atarĩirie. Kama nitwa njitagwo Anbogo ni principal wa the Michuki National Polytechnic ni twahota kugusaina MOU kana ni ngwatanĩro ĩrĩa tũkũhota gũtwarithania thĩinĩ wa program ĩno ndagĩka ici hĩtũkĩte na kahinda gaka nĩ tũkenete mũno ithuĩ ta andũ a Michuki nĩ gũkorwo nĩ tũhetwo kamweke ga gũkorwo tũkĩ-collaborate kana tũkĩ-partner na the Moscow Polytechnic University thĩinĩ wa program ĩrĩa ĩretwo Path to Russia. Na thĩinĩ wa program ĩyo ya Path to Russia nĩ tũgũkorwo tũkĩruta ciana gũthoma kana kwaria lugha ya Russia. Mathomo magũkorwo magĩthomithanio kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Starting a new course of Russian language that will help them to prepare for university for 9 months. Mũmbunge wa Kangema Peter Irũngũ Kĩhũngi akiuga arutwo arĩa megũthoma rũthiomi rwa Russia no mayũkie mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mabũrũri marĩa mahũthagĩra rũthiomi rwa Russia. Ciana gwa gũikara nĩ very cheap nĩ magũka matarĩrio gũikara nĩ mara-accommodatwo. Ciana igĩthomera Russia nĩ irĩkorwo na opportunity ya gũthoma na kũruta wĩra o ũrĩa mathiaga mabũrũri rĩngĩ wonaga andũ magĩthiĩ US kana kũrĩa kũngĩ ũkaigua mwana nĩ arathoma na akaruta wĩra. Mwana ũcio arĩkia gũthoma ena opportunity still nene mũno ya kwandĩkwo mawĩra mabũrũri marĩa maragia language ya Russia kana Europe nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩthomo kĩa Russia gĩkorwo kĩ accepted across the world. Mũikari gĩtĩ wa ikundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Path to Russia na Semenova akĩranĩra thukuru nĩ gũkorwo kĩgunĩka na mũrutani wa rũthiomi rwa Russia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. And we are starting a new course of Russian language that will help them to prepare for university for 9 months. As an organization, I provide a Russian teacher, a native speaker, and also we are going to equip Russian classroom up to Russian standards, modern standards, including such facilities as smart board and whatever needed for their studies. So to show that here in Kangema they can study a foreign language comfortably and at the level they could have studied it out there in Russia. So session ya KFM Mashinani kuma kaunti Nyamanga Ritoria Kone Amos Jane. Ni gatho Amos Jane na tukiuma kaunti ya Murang'a atuthiĩ kaunti ya Kirinyaga. Ihinda-inĩ rĩrĩ maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo makĩhĩtana na thũgũrĩ ya magendo. Maabitha aya nĩ macinĩte thigara cia ngungo cia makĩria ma ngiri 100 iria nĩ oro hamwe na bangi. Lacton Mudavadi ũrĩa nĩ mũnene wa borithi Kirinyaga irathĩro augĩte ũnyitanĩri na maabitha a wathani wa matũra nĩ makoretwo makĩhungura matũra na gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara mũthemba ũcio. Kwĩrwo wendia wa thigara ici na bangi nĩ makinyĩtio igoti-inĩ mũkana ũkĩrutwo kũrĩ mũndũ ũrĩ na matanya ma gũtwarithia na mbere biacara ta ĩyo. Tuliweza kushika hapo awali sigara ambazo zilikuwa 25,000 packets. Hizi sigara they are worth over 100,000 and ni sigara ambazo zilikuwa zinatosha kwenda nchi za nje ili tuweze kupata ushuru. So askari wetu waliweza kushirikiana pamoja na multi agency ambao ni watu wa ngao na watu wa polisi wa kawaida na tukaweza kuzishika na tukawapeleka kotini. Natoa onyo kali kwao, nawaambia kwamba especially katika hii sehemu yetu ya Kirinyaga Magharibi hawana nafasi hapa, wasijaribu kufanya hizo shughuli hapa kwa sababu sisi tutawanasa watu wetu wako huko nje huko Gagari na tutawanasa wao. Riboti hiyo igatukiria muthia wa moro maitũ ma thaa ithatũ cia rũcinĩ mangĩ na njĩra ya matimoni kĩanda thaa 4 njĩtagwo Wanjikũ wa Mũthoni. Mohoro ma KFM aranĩria na metha itũ ya mohoro.